lakini kipande ni ya kila. Ona kigiriko na ciiri itathirite cia family 246 iria migunda yao ya eka 171 ihutitio ni itena ria mbere ria waki wa demu ya Karimenu 2 gukinyeria riu gutire kindu mari mariho na riu thirikari yerekeire gutashukia ikinya ringi kuri aikari a matura mangi ario nao marahutio ni waki wa demu iyo. Aikari aria mahutirio ni itena ria mbere ria waki wa demu iyo matigito o matukaniro ni kiria maugite thirikari ni yathiganire uiguano wao wigi marehi ma migunda yao na kiria giothe mundu ari nakio na gukinyeria riu thama ya aikari aya igakorwo erigiceirio ni kiagago ona thengia wao gukorwo maheto ihinda ria mieri 6 makorwo mathamite. Umuthi thirikari ni cemanirie na aikari a matura ma Bushana, Kiriko, Gathaje na Kanyoni kuma Gatundu North aria ni gikundi gia keri kiria gikuhutio ni waki wa demu ya Karimenu 2 na thutha wa miario mahe thirikari rutha rwa kuingira migunda-ini yao na guthuthuria thogora kwambiriria muthenya wa rucio. Maya magithiaga na mbere ngucanio cia kimuci gatagati ga ciana na aciari ni ciongererekeire kumana na ugai wa mbeca iria matanyite kurihwo. Na mugunda ukiguika uraiguika wina mamilioni utangihota na bado ndwakite ciana ici ni iraria ucoke otha mbeca ici ukiheaga ciana ukiheaga ciana magutuika mathijini kuma tene wa tene utuhe na ne thakame yaku twegote kana mbeca ni kuri kana goti. Ciumia nini hituku uria urari muikariri giti wa kamiti ya migunda Mohamed Sozuri nierega gutabania icera mwena ucio wa Gatundu North na akirithiria aikari ati thutha wa thiku 2 ni megwikirira mbeca ciao akaunti-ini cia bengi undu uria nginyagia riu utahingitio. Macoka makarenga mbeca icio matwara ku na ni thigino yakwa mararia mamenye atiriri kuri athuri akuru na ndiakwira nama ni mekujitwo ni kirumi ni undu wa kuri indo ciene thigino yene. Ngiribotera Kameme TV mutamburoko wa mohoro ni njitagwo Wangui wa Muirore.